nagia kirembiro iro uratomukire mwe kwemwe ukumushi munene wa Nairobi thiini wa ceceni ya Kameme TV no uyu ni mutamburuko wa Mohoro reke twambe tumurike maria mari thiini wa Mohoro maitu hwaini uyu. Mr. Irungu Kangata ceases to be the Jubilee Chief Whip in the Senate and he's replaced by Senator Wamatangi. Senator wa Murang'a Irungu Kangata guteng'urwo ta muhuri mucarisha bunge-ini ya Senate ni kiama kia Jubilee na matamu kunengerwo Kimani wa Matangi. Send you this message of condolence. Ateti ya Tangatanga na kieleweke kung'ethanira gatundu mathiko-ini ma nyina wa mubunge wa Thika Wainaina wa Jango. Mutumia umwe kuhira nyumba gwake itura-ini ria JB Mawanga Bahati kaunti-ini ya Naikuru mutino uria uhanikire mathaa-ini ma miaraho. Na uri urari gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko egukorwo rungu rwa urangiri wa maabitha kuhurana na wikinae ari thibitari-ini. Ni mwihoko wakwa wi Mohoro haria hothe ukiringa kunyita ugeni thiini wa Mohoro maitu ma mutamburuko wa Mohoro. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria Senator wa kaunti ya Murang'a Irungu Kangata ni ahaguritwo kuma gituro-ini kia muhuri wa mucarisha wari aingi bunge-ini ya Senate kurumirira giikaro kia masenators othe a kiama kia Jubilee kiria gitongoririo ni mwandiki munene wa kiama giki Raphael Tuju. Ithenya riri riihuririo ni Senator wa Kiambu Kimani wa Matangi ona thengia wa mwaho wa Tangatanga kuregana na ikinya riri kuria maumururukire kuma giikaro-ini kia umuthi makiuga watho na mitaratara iria yagiriire kuhagura Kangata ndinarumirirwo. Mwaura Wagunya na riboti ino. Ihinda rĩa mĩeri kenda kuma Senator wa Murang'a Irungu Kangata acagũrwo ta mũhũri mũcarisha wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate nĩ kĩama kĩa Jubilee na kũiyũkia ithenya rĩa Senator wa Naikuru Susan Kĩhĩka mũtaratara-inĩ ũrĩa wokĩrĩirwo no kĩregano naguo na njĩra nene nĩ maseneta Tangatanga. Ũmũthĩ riuma itĩna rĩake Kangata kũgũĩrwo nĩ ithano ta rĩrĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa maseneta Jubilee na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ mwandĩki mũnene Raphael Tuju. Na ithenya rĩake rĩihũrio nĩ Senator wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi. That we've had a resolution that Mr. Irungu Kangata ceases to be the Jubilee Chief Whip in the Senate and he's replaced by Senator Wamatangi. Jokeria President Gathoni na jokeria thirikari Gathoni ni mweke ucio ati manjoire nie ndi mwanake munini makindwa munene wa Senate yothe ti hinya wakwa ni hinya wa andu a Murang'a na hinya wa Ngai njuge nie kuheo mweke wa gusavu ndongorie Senate ndi mwanake munini uciaritwo ni aciari makanika aciari Kristiano mahitia no njugire ni maciari akwa tondu manjire ndikanaherani makindwara kanitha makijaragajaragia uhoro wa ma na gutiri undu ungihititie tiga kwaria uhoro wa ma. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ ũrugarĩ wa kĩũteti nĩwambatĩrĩire gatagatĩ ka maseneta Tangatanga na arĩa mwena wa thirikari thutha wa kwenda Tuju atarĩrie gĩtũmi kĩa mũcemanio ũyũ wa kũhagũra Senator Kangata. Tuju akĩrĩkana gũthingata Kangata kwĩyeheria we mwene ũndũ ũrĩa aregire na hamwe na maseneta Tangatanga maumũrũrũka mũcemanio ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ no matiaheire. Danieli aikirio irima rĩa mĩrũthi no ndarĩirwo. Koguo niĩ hakwa ũrĩa matua niĩ nguga ngũthiĩ na mbere kwarĩria andũ a Murang'a. Ndũgamano nene gatagatĩ ka mĩaho ĩno ĩrĩ yuma kana thirikari nĩ ĩgũkinyĩtie namba ya maseneta ĩrĩa yagĩrĩire kũhagũra Kangata
makihinyĩrĩria Tuju na Aruna ake marahũthĩra gĩthũri gũtabania ũndũ ũyũ ta ũrĩa mekire hĩndĩ ya kũhagũrwo gwa Senator Kipchumba Murkomen ta mũtongoria wa rĩngĩ. Gũkũ Tuju akĩgĩa na ihinda iritũ gũcokia kĩũria kĩgiĩ kana nĩ megũkinyĩtie na mbere yagĩrĩire. We want the Speaker to make first the ruling of our removal last year before making the ruling of Senator Kang'ata. And in the Kang'ata, we want the evidence be tabled, including the numbers that signed against his removal and the signatures before we can proceed to say he has been removed. So as we stand here, Senator Kang'ata remains the majority whip in the Senate. The rest of the leadership in the Senate are not able to trust him going forward. How then can they ever talk freely when he's there, when they don't know what he's going to say outside to the media and to his friends? So it is that breach of confidentiality which has made his position untenable. Maya nĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mateta ma ciama cia kĩũteti ĩrũgamĩtie kũhamũrithio kwa maseneta atandatũ a gũthukio kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nginya cira ũrĩa mandĩkithĩtie ũthikĩrĩrio na ũtuithanio makĩregana na itua rĩrĩ. Maũndũ maya ma kũingata senators no marĩa tũkoretwo tũkĩona ma andũ kũ-intimidatwo na andũ gũticwo. Kĩrĩa ingĩenda kũmera, mĩaka 3 mĩhĩtũku makoretwo magĩtũtica. Niĩ mwene ndanarara thĩinĩ. Angĩkorwo mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte wa gũtũtica-rĩ, mũreciria mwaka ũyũ ũtigarĩte ũmwe nĩguo mũgũtũtica. Kũroneka gĩkĩ no kĩambĩrĩria mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Mũrathani araheanĩte mũkana mũthenya wa ira. Akiuga arĩa othe mareganĩte na mũrũgamo wa kĩama nĩ megũkorwo magĩikio nja kiumia-inĩ gĩkĩ. Na mũthenya wa ira maseneta atandatũ marahamũrithio kuma kĩama-inĩ gũkũ ũmũthĩ Senator Kang'ata hagũrĩtwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Ribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Njikanĩrio ya kĩmĩario gatagatĩ ka atongoria a mwaho wa Tangatanga na Kieleweke nĩ wĩyumĩririe hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũmbunge wa Thika Wainaina wa Jango igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya macaka ya mũtongoria wa bũrũri ya no ũkũbatiĩ kũmĩthoma. Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩwe ũgũtũmĩtwo ni president na atongoria Tangatanga mekwendaga ndũmĩrĩri ĩno ĩthomwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcokire gũkũmithio nĩ Munya ona ũndũ ũmwe na ambunge angĩ arĩa manyitaga President Uhuru Kenyatta mbaru. Nũngari wa Kamau na ndeto ĩno. Of Mama Mary Wambui Wainaina. Rĩngĩ njokanĩrio ya kĩmĩario na ũthimani wa hinya gatagatĩ ga atongoria arĩa megiritanagia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri nĩyumĩririe hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina wa Jango mwena wa Mang'u Gatondo ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũthimani ũyũ wa hinya wambĩrĩirie rĩrĩa mũmbunge wa Gatondo ya Mohoro Moses Kuria endekithirie ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa yuma ithomwo nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya inengerwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũrĩa ũtanoywo na njĩra hũthũ nĩ arũmĩrĩri a president. Kuja hata kama umetumwa na rais ambao tunampenda, ukipata makamu wa rais yako hapo, tufuate protocol. Hiyo message ya president unapatia deputy president anasoma. Sifanywe kama ni siasa na ujeuri mwingi. President yako na haki ya kuchagua yule anataka kuja apeane hotuba yake. Na mũndũ ũrĩa akombire na speech yake ndirĩ na hinya wa kuga ndagathome speech ĩrĩkũ. Tabarĩra ciothe wana mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Gatondo ya Rũgongo na Kiambu no ũndũ ũngĩhũthĩkire gwakĩrĩria ũteti wa ũthimani wa icoka gatagatĩ ga atongoria aya. Kusema ukweli ya kwamba hii barabara ya Gatukuyu kwenda Matara sio Munya alifungua, ni huyu makamu wa rais alikuja akafungua. President wa Kenya tunamheshimu, ni president wa Kenya yote. Kama vile anafanya maendeleo kule kwingine, pia anakuja anafanya maendeleo eneo hili la Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya pia ni Kenya. Teti wa kuonekana wakĩrĩria o mũndũ akĩgeria kwĩmathĩra ngumo kuma kũrĩ mũingĩ. Mwa Sabina uko hapa, wewe ndio chairman wa kamati ya afya.
na hatuna dawa mahospitali zetu. Oni anajetia barabara, ni anajetia president barabara igoka. Iriria wathi hari president utangihota kwariria ruthiomi ruru. Uteti wa BBI na wa githurano kia mwaka wa 2022 onaguo ndonaga kwiyumiria thengia ihoya ria family ya mutigaire ria teti kwaga kuhura uteti gongona-ini riri. Mundu nwagukiririe ngari igukomeire woe ngari umukomerie. Jambeno ni atukiririe ngari. Netukoya ngari tumikomerie. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no ria uma igongona-ini riri ndanate marego gwetetera na kwĩrehe hakuhĩ na mũingĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya agĩtarĩria ũrĩa ateithĩrĩirie President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kambeini, no Minister wa ũrĩmi Peter Munya ndanahũmũka kwagithia kiene mĩario ĩno. Moe mutiendetwo arenda kumutiga handu hega. Mtu asiwaambie hamupendwi. Sisi hatujawahi kusema president wa Kenya ni president wa Mount Kenya pekee. Kwa ihinda gĩcigo gĩkĩ kia Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ta gĩtumĩro gĩa ũteti, anyoteria gĩturwa kĩa president makiuma na thome marongoreirie wĩingĩ wa kura ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kuna mtu amefanya campaign ya Uhuru Kenyatta Kenya mzima kuliko mimi. Ngĩribotera Kameme TV retora kwa neno ngari wa Kamau. Tugitigana na ciĩgiĩ ũteti tũgũkĩre riboti ĩngĩ gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa JB Mawanga mwena wa Kiamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 65 kũhĩra gwake nyũmba na gũkua mĩaraho ya ũmũthĩ. Maabitha borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, naguo mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ watwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kaunti ya Naikuru. Wang'ombe wa Maina na ndeto ĩno. Mathaini ma muthenya niguo ndogo yanjiririe kuonekana kuma mucini uyu na undu uria kuonekete uri wa ihinda wehiriria oro nginyagia gukunika itura riri na ndogo. Igeria ria muingi kuhoria mwaki uyu na guthana mutumia uyu kuma ugwati-ini wa kuhia ritima na umithio thutha wa gutorio ni uritu wa ndogo undu umwe na muhinga wa kuhingwo kwa nyumba ino na makiria rumu iria mutumia uyu auma. Kile kindu tuhotire gukorwo tugithara tondu ni kuma kuhinge na riria tuingirire kuo tugeririe kuhurana na mwaki guikiria dirisha-ini na kiria turagire dirisha twacuthiriria nirio tuonire mutumia akomete thiini wa nyumba iyo o hau uriri-ini. Kuringana na aria mekinyirie mucini uyu mari ya mbere mwaki uyu wanjiririe rumu-ini ya toro na kuria mutumia uyu auma. Tiri nyumba ingi ona iria cikurigainie ya hia no yo na yuma ehana ta yuma na mundu umwe kuringana na haria tuoneire. Kuringana na muthuri wa mutumia uyu Musembi Muri matiganire wega rucini na mutumia wake ende acoka kwa mukirathimo kuma aria marigainie ciigie mwaki mucini gwake. Tuliwachana na mama kitu saa 4 nikaenda town, nilikuwa na shughuli kidogo 2-3 na after I think 2 hours a neighbor called me akaniambia anaona smoke kubwa sana kwangu, a lot of smoke. Nikamuuliza ni nini akaniambia hata yeye hajui, lakini kama inawezekana nikimbie nikuje. Makiria Musembi ni atianirie uhotekeku wa gucia kimucii gatagati gake na mutumia wake. We are Christians na tunapendana sana. Mambo ya kupigana, mambo ya kurushana maneno mbaya ama mazito hiyo, that was not in huwa hatuna kitu kama hiyo. Muingi wa itura riri ni ucakaite gikuo kia mutumia uyu na uria mumugwetete ta mundu uraikaranagia wega na andu. Ona tutirahota kuonana andu aria mekuo ni undu wa ndogo iria yuma nene, no mwaki ucio no acoka wahorio ni tondu nginya thima moto ni ukire na ya uhoria na twacoka kuingira kuu thiini na twakora mutumia ucio mwene kuu ni arikitie kuhuruka. Ni mwito ni jirani na murata wa hakuhi na pia tuthia nake uciriko. Mwaki uyu ni uhoririo ni maabitha guthima mwaki riri mwiri wa mutumia uyu twaritwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya kaunti ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma itura ria Mawanga gĩcigo mbunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.
Eyo ni riboti ya kihamuno makiria thina mbere na gutwandikira ndumiriri ciaku kwitukira rwenda rwa Facebook ni gukorwo ngithoma o tugithiaga na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ndugagifashie mitambo ni tugucokereria nitoinikiriria ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro. Wanagia na kiroto gya kugia mucii guku Nairobi ukamaka ni kurigwo kurutia ku ndukamake rĩngĩ tondu Certified Homes Limited nitukureheire Sukari Heights haria kahawa sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gutigirira we na nyũmba yaku ni mwaikara wega ukawegwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 peke yake. Deposit na ciringi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tucerere wabici citu Westcom Point 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Namba itu ya thimu ni 0729 456 077 www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Mimi naitwa Chris Base. Seko naiba ole mamabe. Na kama kawaida hapa mambo ni mawili. Unachagua kuspin the wheel, unaenda na hela ama unaamua kwenda nyumbani na bidhaa. Ndio hizi bidhaa niko na nambari 1 mpaka 9, kila nambari na bidhaa yake. Hapa unachagua, unajishindia namna hiyo. For example, mimi naweza kuchukua namba 27. Namba 7. Amechukua namba 7 my professor. Umejishindia TV mpya ya 43 inch. Namna hiyo. For example, useme unataka kwenda nyumbani na hela, unanipa nafasi mimi kuspin hiyo wheel. Twende dalo? Wacha ni spin. Twende dalo. $100,000. Unataka ngapi? 100,000. Kama kupita kumbuka ni rahisi kama vile 1 2 3. Oikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtamburuko witũ wa mohoro. Thengiũ mũno makiria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko witũ wa mohoro, Mike Sonko egũkorwo rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabitha na kũhũrana na wĩkinaĩ thutha wa kũheo rũtha rwa gũthiĩ thibitarĩ. Agũmĩirwo nĩ thitango igoti-inĩ rĩa Kiambu na igoti rĩa Kahawa West, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ igoti rĩa Kiambu rĩmũrekereirie na bondi ya ciringi 300,000 no na arĩ mũrekererie. Sonko arĩ othero amũthitango ya gũteithĩrĩria itoi kĩmbeca no irathiĩ na mbere. Maabitha ũthuthuria makĩenda maheo thikũ 30 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Wanjikũ niwe wĩna ũhoro ũyũ makiria.
Muthia igoti ria Kiambu nirirekereirie Mike Sonko na bodi ya ciringi 300,000 mbere ya mucirithania munene Stella Atambo. Kuringana na Atambo, mwena wa thitango ni wagire kuonania itumi kana wira mukinyaniru wa Sonko kwaga kurekererio na bodi. As a result of all these observations, I am not persuaded that there is sufficient reason to deny the accused person bond or bail as sought by the prosecution. This application is consequently declined, and I go ahead to admit the accused person to bond, bail. Mbere ya Sonko gukinywo igoti-inĩ ria Kiambu kwambĩte gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital kumana na mũrimũ ũrĩa mawakiri make maugĩte nĩ blood pressure, na kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgũthiaga na mbere Sonko akorirwo agĩthiĩ bata mahinda kwa mahinda aumagarĩtio nĩ marigitari erĩ arĩa auma nao igoti-inĩ oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi. Cira wa Sonko igoti-inĩ ria Kiambu kagwetwo mweri 23 mweri-inĩ uyu. Nakuo igoti-inĩ ria Kahawa kũrĩa thitangĩtwo na mahĩtia ma ũtoi, mũcirithania mũnene Diana Kavetsa nĩ athanire Sonko ambe athiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital rungu rwa maabitha kũhũrana na itoi nginya rĩrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũgacokereria. He is unwell, he cannot run away anywhere. The letter from the team of cardiologists is, however, very scanty. I would like a detailed report from the same team of doctors about the status of the respondent tomorrow at 10 a.m. No na kuhana oro ũguo, Kavetsa nĩ athĩte marigitari arĩa mandĩkire riboti ya Sonko nĩ mũrwaru mandĩke riboti ndikĩru makĩria ĩrĩa athanire gakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 4 rĩrĩa cira wake ũgakorwo ũkĩgwetwo. Hamwe na arĩa mauma igoti-inĩ rĩu nĩ arũme erĩ arĩa kũratuĩka mathitangĩtwo na mahĩtia ma kũgeria gũteithĩrĩria Sonko gwĩthara njera-inĩ, ĩndĩ mawakiri a Sonko makiuga manyitĩtwo makĩhe Sonko maĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ruhonge rwa NTSA nĩ rũrũgamĩtie ũkui wa ngari cia member sacco iria ikuaga kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Embu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe ũrĩa wakuire mũthenya wa Juma thutha wake gũikio nja nĩ ikanga rĩa ngari ĩmwe ya sacco ĩno mwena wa Juja, ngari ĩgĩthiaga na ndereba wa ngari ĩyo kũgeria kũranga mũirĩtu ũyũ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa gĩikaro gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a sacco ĩno na rũhonge rũrũ kũrĩa NTSA yathanire ngari ciothe cia sacco ĩno itwarwo gĩthimĩro-inĩ gĩa gũthũrimwo ũkinyanĩru wa ngari kĩa Likoni gũkũ Nairobi, na no ngari iria igũkorwo ikinyanĩirie ikĩro igetĩkĩrio gũcokerera ũkui. Oho NTSA nĩ gũkorwo ĩgĩthuthuria sacco ĩno kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro harĩ ũkui wa mũingĩ. Haya, tugetigana na icio, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arugũririe riboti ya mwanya ĩgiĩ mendekithia ma kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo CBC hamwe na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno ĩrĩa iratongoragio nĩ mũnini wa Vice Chancellor University-inĩ ya Kenyatta Fatuma Chege. Nĩ mũtaratara wa ũrĩa arutwo marĩgeragio, itemi iria mũciari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa mwana wake hamwe na mangĩ. Gĩnawa wa Ndurwa nĩwe ũkĩrũmĩrĩire riboti ĩno na agĩtũharĩrĩria na njĩra ndaya. Launching the report, we press the buzzer. Thank you, Makofi. Kurugurio kwa riboti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ gũtanyĩtwo kũhe kanya Ministry ya Gĩthomo kũrũnga na oho kũgacĩrithia maũndũ ngũrani nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kana CBC. As the report is launched, hamwe na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno nĩ ũrĩa arutwo marĩgeragio, kamĩtĩ ĩno ĩkĩendekithia igeranio cia mũthia wa mwaka wa arutwo a grade ya 6 gũtabanagio nĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ. At the end of grade 6
the Kenya National Examinations Council will administer a summative assessment that will carry a relatively lesser weighting of 40% to be combined with the cumulative continuous assessments of the lower classes. Angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũhĩtũka, o nĩ kuga atĩ arutwo arĩa magakorwo grade ya gatandatũ mwaka ũkĩte rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na arĩa magakorwo kĩrathi gĩa kanana mwaka o ũcio rungu rwa mũtaratara wa 844 othe makaingĩra gĩthomo gĩa secondary ihinda rĩmwe. Namba ya arutwo arĩa makaingĩra secondary hĩndĩ ĩyo ĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩendekithia thirikari gũkorwo ĩkĩongerera thukuru cia secondary, thukuru cia mũthingi iria cirĩ na irathi nyingĩ, imwe ciacio kũhũthĩka kũrĩ arutwo a secondary, kũnyitithania thukuru iria cikuhanĩrĩirie nĩguo gũthondeka irathi cia arutwo a secondary, kũgacĩrithia mĩako ĩrĩa ĩngĩhũthĩka hamwe nĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary iria ikuhanĩrĩirie hamwe na mendekithia mangĩ. We have also analyzed the optimal use of secondary school workforce that include teachers, various categories of teacher educators as well as support staff. Hamwe na mendekithia mangĩ ma kamĩtĩ ĩno nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo rungu rwa mũtaratara ũyũ. We are bringing in the community, saying that creating a child requires concerted effort of the parents and the community and the social institutions in which they traverse. Kũrũmĩrĩra ũhagũku wa mĩtugo kũrĩ amwe a arutani, rĩu mbere ya kwandĩkwo wĩra, kamĩtĩ ĩno ĩrendekithia o mũrutani gũkoragwo na marũa ma ũkinyanĩru wa mĩtugo. We press the buzzer. Thank you, Makofi. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩno, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ athanĩte kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩno arĩ hamwe na ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. To work with the Teacher Service Commission to ensure that all teachers continue getting comprehensive training on the implementation of the competency-based curriculum. Oho akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo kuona nĩ ũrahe arutwo kanya ga gũkũria taranda, agĩathana thukuru ciothe cia mathako na gũkũria taranda gũkorwo igĩthondeka mĩtaratara yao ya mathomo. For this will offer learners in these sports academies opportunities to engage in other curricula outside sports depending on their potential and career interests. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduro. Your Excellency, sir, to present the report. Thengiũ mũno Ngina wa Waduro nĩ riboti ĩyo, harĩ riboti ndĩramũkĩra na kũrĩ andũ maigana ũna kuma matũra matiganĩte maramenyithia matikoretwo na thitima kwa ihinda rĩa thikũ 4, koguo rũhonge rwa ũtambia wa thitima Kenya Power mũkorwo mũkĩririkana andũ kuma mwena wa wĩteithie ndĩrerwo hakuna stima in some parts for 4 days now na gũtirĩ response from Kenya Power. Njega wa Kenya Power wĩha. Haya, kũrĩ na andũ makĩrĩ harĩa Utawala Valleys and Estate, some houses have no electricity. Tumewapigia simu from Saturday, hakuna, hawajakuja kutengeneza. Koguo andũ a Kenya Power kuma mwena wa Rwai mathima karore arĩa matarĩ na thitima Utawala Valleys and Estate, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa wĩteithie Kenya Power arĩa makĩrĩ hakuhĩ na mwena ũcio matikoretwo na thitima kwa ihinda rĩa thikũ 4. Icio nĩ thikũ nyingĩ mũno, na arĩa makĩrĩ na irio harĩ ũguo cikĩigagwo fridge-inĩ nĩ ikirie gũthũka nĩguo marakiuga. Haya, tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mimi ni mshindi wa mita 1 na loto. Kwa majina naitwa Rosa Koth, mshindi wa loto 1.1 million. Nilipigiwa simu ya kwanza, nikaambiwa niongoje online. And then mara ya pili nikaongea sana wenye walikuwa kwa studio.
Kuongelesha wakaniambia, nilisikia nimefurahi. Sijawahi furahi hivyo kwa life yangu. But sikuwa nimeamini kitu ni ukweli. After kuona pesa kwa simu, nikasema hebu ninunue credit. Ndio nione kama hii kitu ni ukweli ama hii kitu ni uongo. Kununua credit, nikaona Lotto is real. Nilipanga hii 1 million, nitafungua naye business, hata business 2. And then bonus ilikuwa 100k. Hiyo nilipanga nitapeleka orphanage, ama nisaidie hata wenye wajiwezi. Happy Valentine from Lotto. Changamka, cheza Lotto. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company areruma kurehire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 250 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Wanafatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tarau Jinland mena ofa ya gwitira guria mbere 10,000 ya mahiga broti-ini ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828. Kana macera wabishinde cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kameme Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 350. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Thengio muno makiria ni gukorwo nyitanire na ithue tuthi na mbere na maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Aikari itora-ini ria B Valley gicigo-ini kia obunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru mena undu wa gukenerera thutha wa thirikari nene unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti iyo kwambika tabarira ya uhinguri wa barabara njeru mwena uyu. Muingi uyu ugitugiria itacukia riri ria kureherwo uthii wa na mbere hakuhi nao ni mathingatete kuga migendere yao ni huthitio ni waki uyu, guku MCA wa itora riri akiuga ni maigite keheri-ini ciringi milioni 12.5 cia waki wa barabara matura-ini matano mwena ucio. Ugashiru wa tabarira ni umwe wa motungata maria muingi wa matura matiganite bururi-ini ukoretwo ugikaira thirikari nene na iria cia kaunti ikorwo igikinyaniria na kuria mirurungano ya muingi ikoretwo ikiyumiria muingi ugicakaya guthuka gwa barabara ciao. No itora-ini ria B Valley kia Maina gicigo-ini kia Bahati maundu ni mugaru na hau kabere kuria muingi wa itora riri ugathiririe thirikari ya kaunti ino kumana na tabarira ya uhinguri wa barabara njeru mwena uyu. Ngari tirakinyaga mucii turacitiga bara-ini tukiinuka ikabiriro mundu nginya kombore nduthi na wina ngari. Kuringana na ikaria ya migendere yao ikoretwo iri miritu na ya minoga kumana na guthuka gwa barabara, undu uria marauga ukoretwo coketie matura maya na thutha hakinya ni uthii wa na mbere undu umwe na kwandandura ukuria wa matura. Riria twagia na mundu tuge ta murwaru kana ringi riria mundu ahuruka
Ni ngwenda gukwira uma wande to ni ati guku mundu ni arakuagwo nginya na ikonia. Ni undu wa gukorwo gutire bara cia kumira. Ni kwega muno hatire ngari itarakinya. Ciothe irathi nginya mucii. Itura riri riria rikoragwo maguru-ini ma kirima kia Menengai rikoretwo ritiganeirio kwa ihinda hatari tabarira cia uthii wa nambere. Aikari makiuga riu itura riri ni ricenjetie ritwa kuria rirakurikanite ta gatura ka nduma no riu ni itura igaciru. Makionekana gukenerera uthii uyu wa nambere. Aikari aya ni maugite matire mona itinga rikiri mabarabara eno kuma riria maingirire itura-ini riri kuria maugite okoretwo ari undu wa magegania muturire-ini wao. Kurari mitaro irehagwo ni mai mana gukirima na riu mitaro eyo ri ni tuona ni ya thiku tokire tuona hende ngi matinga mokite uko gutumiraniria mahiga uko ni kwa mahiga. Kuringana na MCA wa itura riri wa Home Jambo Kenya marongoreirie kugacirithia barabara cia mwena uyu akiuga ni mareketie kuiga keheri-ini muigana wa ciringi milioni 2.5 oro itura ria Kiamaina na iria itanyitwo kugacirithia barabara cia mwena uyu. Na kando na kuheana contract nigetha tukorwo na efficiency kana mbeca ihuthike wega tukirikanira tukombore machini cia wira. Riu machini ino rona haha na kuri na tumodi turenderea kumonda bara kuria na rori irathi na mbere na guita maramu kuria na ngirenda ni irarima kuria joy bring us your nation as we are talking. Wahome ni athingatite kuga wagi wa mitaro ya gute mai ni undu mwokoretwo uri kiremithia kinene kuri aikari mwena uyu akimerithiria no meguthie na mbere na kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere guku aikari aya makiuria kuririkanwo hari tabarira ya utambia wa thitima. After arikia kuria kurabatara karabati ni twina besha provision ya kugura karabati. Muingi uyu ni ugathiriirie thirikari nene na thirikari ya county ni matashukia maria yoete hari kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere mwena uyu. Angikorwo ni urenda gukorwo na mucemanio wa muingi no muhaka ukorwo kimenyithia OCS wa gicigo kiria urenda gutabaniria mucemanio waku thiko ithatu mbere. O ni kuringana na munene wa borithi Hilary Mutyambai akiuga mundu ugukiruka mawatho maya ni gukorwo gitashukirio makinya marumu ma kiwatho. Oho Mutyambai ni aheanite mukana kuri andu aria matarekira mask ati ni megukorwo making'ethanirwo nao. Maya mokite oriri bururi wandikithitie arwaru eru 104 rungu rwa mathaa 24 toria Wanjiru wa Foro aratutariria. Ona thengia ya gukorwo namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ni cokete thi kiringithanio na mieri mihituku. Akenya matikoretwo makirumirira mawatho ma kuatomia murimu uyu. Ni kurumirira uo munene wa borithi Hilary Mutyambai arutite mukana muhiu kuri mukinyo wothe uruta gukorwo akirumirira mawatho maya maria ni gwikira karembeko muingi-ini, mukana wa curfew, mukana wa mundu kuraihaniriria na uria ungi muingi-ini. Na mbere ya gutabania mucemanio muingi-ini no muhaka mundu ariambaga kumenyithia OCS wa gicigo kiria mucemanio uyu urihanikagira thiku ithatu mbere. Kuri ica ikuhi ni gukoretwo na micemanio ya kiuteti ituri-ini itiganite guku bururi-ini. Maabitha borithi riu ni moritie gutigirira Kenya ni marumirira mawatho maya muingi-ini, irabu-ini, mikawa-ini, undumwe na ngari-ini cia ukui wa muingi. Maya mokite uriria andu 101 monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria arwaru 1,248 andu 69 makirekererio thutha wa kuhona murimu uyu, guku andu 3 magitorio na gukinyaniria andu 1,749 aria makuite. Girifotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Foro. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga yugite igakinyaniria itua riayo hari ndereti ya kuhitukia riendekithia ria watho wa BBI hari gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba kuringana na mawoni ma muingi maria maroya. MCA aya mekwaragia igongona-ini ria mahoya riria rigutongoretio ni muthikabu wa kanitha wa ICK Joseph Kifushwa akiuga no nginyanagia muingi wambe uthomithio ciĩgiĩ riboti ino kuona matire marataũkwo wega. Mahoya maya mokite muthenya umwe tu thutha wa ndereti ya BBI gutemanio bunge-ini ino. Wainina wa Kiarie ni wotuhaririirie ndeto ino.
Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Kirinyaga kĩrĩa gĩkũrehete hamwe MCA ya mbunge ĩno matongoretio nĩ Speaker Anthony Gathũmbĩ hamwe na mũthikabu wa kanitha wa ACK kaunti-inĩ ĩno. Mwaka mũhĩtũku nĩ kĩagũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro na ndũgamano kũrũmĩrĩra ngucanio iria ciagũmĩire kaunti ĩno cia kũhagũra gavana Anne Waigũrũ. So ithuĩ ta mbunge nĩ kũ make sure atĩ wĩra ũrĩa ambunge maheirwo nĩ mwananchi kũmũrũgamĩrĩra gũtetera haki yake nĩ ũkũrutwo na njĩra njega, na niĩ ta speaker wĩra wakwa nĩ kũhakikisha sheria nĩ yabuatwo maũndũ maya mothe magĩkwo. Ivumbi kubagirana gutengurana no kuma ũmũthĩ ndenda kwĩra andũ a Kirinyaga tũrĩ andũ abonoku tũbwerwo nĩ bishop maũndũ acio mothe na ndera kawanguya nĩ gira mũconi ũcio indigakorwo gũcekond tondũ mawĩra arĩa tugĩte marutwo nĩ tũrona nĩ mambĩrĩrie kũrutwo, na hiyo ndio msimamo tumeambiwa na bishop tufuate tũrĩke thabarĩ ĩno wega na thayũ tutena pressure nyingĩ. Gĩikaro kĩa mbere ũmũthĩ nĩguo ndereti ya BBI ĩtemanirio mbunge-inĩ ĩno nĩ MCA wa Kĩrĩtĩ na ũrĩa nowe mũnini wa Speaker Joel Wagura, rĩu kĩbarũa kĩnene gĩgĩtigĩrwo memba mbunge ĩno. Nĩ twarĩkia gwĩka kĩndũ gĩtagwo laying on the table ya the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 ĩrĩa rĩu ĩgũthiĩ makinya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mbunge itũ na nĩgetha ĩkinyĩrĩre mahinda mayo ma gũtuĩrwo itua rĩayo. Kũringana na MCA wa Tembere Gadson Mushina mekwamba gũthomithio riboti ĩno mbere ya mathiĩte kũrĩ mũingĩ ũrĩa naguo kaheana mawoni mao. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 ĩrĩa rĩu ĩgũthiĩ makinya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mbunge itũ na nĩgetha ĩkinyĩrĩre mahinda mayo ma gũtuĩrwo itua rĩayo. Mwena-inĩ wake Speaker Anthony Gathũmbĩ augĩte nĩ mekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũringana na watho maũndũ-inĩ megiĩ ndereti ya riboti ĩno, gũkũ nake mũthikabu Joseph Kĩbuchwa akĩũria mũingĩ wambe ũthomithio marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno no ti kũnyuithio matũhũ ma ũrĩa riboti ĩno ĩtarĩ njega. Tungetaka watu wafundishwe wajue ni nini iko kwa BBI ya ukweli na ambao itawafaidi. Ciĩgiĩ ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria cia kĩũteti, ateti nĩ morĩtio kwaga gũcogera mũingĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte bũrũri-inĩ. Oria matikaũgaũkanie Mũkenya, matikareke Akenya matuĩke makũrũa onyewe. Mwaka mũhĩtũku mbunge ĩno ya Kirinyaga nĩ yagũmĩirwo nĩ ngũĩ thutha wa kwaga ũnyitanĩri gatagatĩ ka MCAs na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ meranĩire kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Tũrĩ andũ wega, tũrĩ andũ rĩu maretĩkia Ngai atĩ Kirinyaga nĩ kũrũgama na mũthingi wa kanitha. Gavana Anne Waigũrũ nĩ atanyĩtwo gũkarĩria mbunge ĩno mũthenya wa rũciũ. Mwaka mũhĩtũku nyũmba ĩno nĩyo ya icirĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga yagarũrũkĩte na gũtuĩka kĩharo kĩa ngũĩ na mbara, no hĩndĩ rĩu amemba kaunti ĩno nĩ maiguithanĩirie kũruta wĩra hamwe marĩ na ũrũmwe nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wa kaunti ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Maabitha a DCI nĩ mambĩkĩte ũthuthuria mũhiũ thutha wa andũ atatũ kũnyitĩkana na thimũ makĩria wa 294 mwena wa Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩno Anthony Suguti augĩte marahithũkĩire ekwĩrwo aya thutha wa gũkinyĩrio nĩ mũingĩ kana gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa thimũ ciao ikoretwo ikĩiywo na njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ andũ matoĩkaine. Suguti augĩte ekwĩrwo aya atatũ nĩ megũkorwo makĩhingwo kana makĩhũngwo mahũri, gũkũ akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha ũgitĩri harĩ kũhukia ciĩko cia ũici mwena ũyũ. Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Thimũ makĩria ma 290 hamwe na kompyuta ĩmwe nĩ irĩkĩtie kũhithũkio nĩ maabitha a DCI mwena wa Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nakuo ekwĩrwo atatũ arĩa makuruhanĩtio na ũici ũyũ magĩikio ngono. Ũthuthuria wĩgiĩ wĩkinaĩ ũkoretwo ũgĩtabanio ũtukũ na mũthenya kũrũmĩrĩra riboti cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikĩhũrwo ceceni ya borithi ciĩgiĩ makaya ma aikari kũguthwo thimũ na ibeti magĩthiĩ na njĩra. There was one phone that had just been snatched. As we were tracking the phone, it led us to a house where we recovered this cache.
Hindi ya Firigiceni ekwirwa ya tatu ni maremirwo gutariria uria megwateire thimu icio gukirikana ciiko cia uhaguku wa ugiteri ni ikoretwo ciongererekete na njira nene mwena uyu guku aikari makihoywo kunyitanira na mafitha a ugiteri niguo gutigirira wikinai ni wahuka. From the face of the laptop, the softwares that are there, we discovered that there are softwares that are used to flash mobile phones, where they confuse the mobile phone and change IMEI numbers. So they sell them from other unsuspecting members of the public, and at the same time, they go ahead by using the SIM cards that they will have been able to open to extort money from members of the public. Afitha wa uthuthuria Anthony Sunguti eranĩire kugacĩrithia ugiteri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire guku akiuria muingi gwĩthema kũgũra thimũ hũthĩku kuona nyingĩ irakorwo irĩ cia kũiywo na no icũngĩrĩrie mũndũ ũtarĩ na mahĩtia kũrũmĩrĩrwo nĩ guoko kwa watho. We have crafted a team that we have specially dedicated their efforts towards fighting this menace. Oho nioritie mundu ungikorwo atete thimu yake gwikinyia wabici-ini cia DCI na ningi kwandikithia ndumiriri ceceni ya borithi niguo kuhuthia maundu ma uneani wa indo iria ciyitwo. They alleged that they are repairers, but there were no implements for doing that operation. We recovered 294 mobile phones, 1 laptop, and 1 CPU. Gukiri uguo ekwirwa ya ni mekuhingurirwo thitango riri naguo uthuthuria makiria urathie na mbere na gutabanio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengio muno makiria Wambui wa Njuguna ni undu wa riboti iyo tugicokereria turenda twambe tugiikirie na tugicokereria tugukorwo tukiingira iharo-ini citu koguo ndugetikire gutegetura mutambo.